Mũtũrĩre wa nduthi ndũkoragwo wĩhoceirie o ũthii-inĩ tu, ĩndĩ nĩ thabarĩ ĩbataraga gũcoka mũhuko hakuhĩ mũtũrĩre-inĩ wothe wa nduthi mũira yage kũhũthĩka rĩngĩ. Na ũrĩa nduthi ĩrakũra, noguo mathĩna mayo maingĩhaga na noguo yũragĩrwo nĩ athii. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi nĩ ĩcerete icagi-inĩ na taũni-inĩ gũtaũkĩrwo mũrimũ ũrĩa kaingĩ ũthũkagia atwarithia a nduthi ngereci-inĩ. Wona nduthi yathũka, na ota mwĩrĩ wa mũndũ harĩ indo cia nduthi iria icokagia ndereba ngereci mahinda kwa mahinda. Nĩ tũkaga garage mũno nĩ ũndũ wa magũrũ, bearing, gathũrwo nyororo, cenjia na gũcenjia ũiro tũcenjagia after 3 weeks. Rĩu mathĩna macio nĩ magiaga nduthi mũno. Kũringana na mabundi aya, ũturi wa nduthi ũringanaga na kũrĩa mũndũ arakuĩra. Mathĩna ma nduthi makĩrĩkana gwakĩrĩria mũno kũrĩ arĩa maikaraga icagi-inĩ, gĩtũmi kĩmwe kĩrĩ ũthũkangu wa barabara na ihenya rĩkĩrĩte gĩthimi. O mũthenya no nginya thiaga mũno kwaga gatingĩaga nyoro yani ndiagaga kũgatha o nduthi cigana ũna nyororo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nyororo ici igathũka kũringana na mawĩra marĩa iraruta, kũringana na wĩra ũrĩa iraruta, either wĩra wa gũkua, either gũkua mĩrigo, nĩ ĩkinyagĩra mũno nyororo nĩ ĩthiaga ĩgatuĩka loose rĩngĩ na rĩngĩ. O ũrĩa nduthi ĩrakũra ĩbataraga gũcenjio indo nyingĩ, mabundi makiuga gĩkĩ nĩ gĩtango kĩmwe gĩtũmaga atwarithia maumane na kwendia nduthi ciao na thogora wa igoto na marigĩrĩria magateanĩria biacara ĩno. Nduthi rĩu ta rĩu nduthi ya gĩcagi ũngĩgũra nduthi ta Boxer ũtware gĩcagi rĩ, kũu ũmenye kũrĩ o thĩna wa spare part, rĩngĩ no ũthiĩ kũu gĩcagi wage spare cia nduthi ta Boxer. Rĩu nĩkĩo onaga mendaga kũgũra nduthi mĩthemba ĩno ĩngĩ ya Dayun kana Skygo tondũ spare ciacio nĩ nyingĩ. Barabara njega nĩ itũmaga atwarithia aingĩ arĩa makuagĩra mataũni-inĩ mage mathĩna maingĩ ma nduthi, no kumana na mĩriko na ũthũkangu wa barabara, icagi-inĩ kũrĩ nduthi iria ihũthĩkaga gwĩtiria ũritũ wa mĩkuĩre ya nduthi matũra-inĩ, na o nduthi nĩ ĩrĩ thogora wayo. Kwanja mwena wa Ngoingwa kwĩna tũmarima twĩ hau ũguo tũratũma nduthi ciĩke atĩ cikorwo na tũmathĩna ta tũu ũguo. Tondũ rĩu ta tene rĩrĩa twambĩtie gũtura nyamũ ici rĩ, gũtiana ta thaa ici, thaa ici nĩ gwathũkire. Wanyita? Rĩu biacara thaa ici ĩkoragwo thĩ mũno tondũ rĩu tene injini tene nĩ twohoraga na 2000 no thaa ici marĩhaga ngiri. Na ũkona mũndũ ũcio ona ngiri ĩyo agĩkũrĩha arĩ ona mathĩna, rĩngĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka. Wona ta spare iria mara nĩ spare hũthũ mũno, ũgĩthiĩ nayo thikũ nini ũũ spare ĩyo nĩ ĩthũkire, rĩu ũkarigwo nĩ atĩa, na mbei ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno ta maita matatũ marĩa twagũraga tene. Tũgakorwo nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno nginya mũndũ wa nduthi, ũgakoraga nduthi ona ũkũmĩka service ĩna goro na ũrĩa wagũrĩte. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa cuma na igoti rĩa nduthi iria iraingĩra bũrũri-inĩ, atwarithia nĩ macakaĩte gũkua mũrigo wa gũturithia nduthi ũrĩa marauga ũritũhĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.